Tiga kũhĩtũka ikĩro ciothe iria komiconi ya IEBC ĩroraga nĩguo yandĩke mũndũ wĩra wa kũrũgamĩrĩra ithurano, wĩrutĩri, kwĩima na ũcamba nĩ ibataranagia gwĩtiria ithingithia iria maabitha aya matũnganaga nacio hĩndĩ ya ithurano. Magĩka meharĩrĩria ma kũroka gũtabania gĩthurano, gũtirĩ ũndũ makoragwo makĩoya na itherũ, na nĩguo gũtigĩrĩra indo ciothe cia gĩthurano cirĩ na ũgitĩri mũiganu, aingĩ maciraragia ceceni-inĩ macirangĩire. Ithurano nini iria itabanĩtio mwaka ũyũ nĩ imwe cia iria ikoretwo na wagagu mũingĩ, na kwĩhanda kwa maabitha a IEBC nĩkuo komiconi ĩno yugĩte gwatũmire kũgĩe na ithurano cirĩ na waragania. Maabitha arĩa monanirie ũcamba wa mwanya rĩu nĩ matugĩtwo nĩ komiconi ĩno nĩ kuonania ruo rwa kũrũgamĩrĩra ithurano no mũthia magakũngũĩra kũrĩkĩrĩria na ũhotani ona thengia wa amwe ao gũtigwo nginyagia na nguraro cia mwĩrĩ. She clung to the ballot box, sealed the aperture of the ballot box and secured the KIMS kit until such a time that she was rescued. Ruo na kĩgirĩko kĩrĩa amwe ao magereire hĩndĩ ya kũrũgamĩrĩra ithurano cihithĩtwo nĩ ũkengu wa mothiũ mao makĩrahĩra gũkorwo marĩ a mbere gũtambũrwo na njĩra ta ĩno nĩ komiconi ĩno. To ensure that I had to carry my duties, I had to make sure that the strategic materials were safe and nobody would tamper them. Polisi nao wakatupatia gas huko, mambo ikaharibika. Mimi nikashika the election materials na nikaamuru polisi wali surround. We want you to continue with the spirit you have as you serve your country. Igongona rĩrĩ kũringana na komiconi ĩno rĩtanyĩtwo kũhe hinya maabitha angĩ arĩa marĩ na kĩbarũa kĩritaritũ gĩa gũkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.